Githomo kia igĩrĩ. Gũthoma marũa ma Mũthure Paul kũrĩ andũ a Filipi. Kristo Yesu ona aikarĩte ahanaine na Ngai, ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio, no gwĩcuma ecumire, agĩikara ahanaine na ngombo, agĩgĩtuĩka wa kũhananio na andũ a gũkũ thĩ, nake agĩkorwo ahana ta mũndũ-rĩ, akĩnyihia we mwene, agĩgĩathĩka o kinya akĩũragwo, o kũragwo kũrĩa kwa mũtharabai-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo Ngai nĩamũtugĩrĩirie mũno, akĩmũtua rĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu maru mothe maturagio, o kũrĩa igũrũ, ona gũkũ thĩ, ona rungu rwa thĩ, ona ningĩ atĩ nĩmĩ ciothe ciumbũrage atĩ Yesu Kristo nĩwe Mwathani, nĩgetha Ngai ithe witũ agocagwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani.
Kristo akĩnyihia we mwene agĩgĩathĩka o kinya akĩũragwo o kũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo Ngai nĩamũtugĩrĩirie mũno akĩmũtua rĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Ũkumio na rũgoco rwaku Kristo. Yesu Kristo, tore amade che tone Luka. Nayo thaya kinya gĩikara thĩ na atumwo ake magĩikara hamwe nake, akĩmera atĩrĩ. Nĩ kwĩrĩra ndĩrĩire kũrĩ abathaka ĩno hamwe na inyuĩ itananyariro. Gũkorwo ngũmũra atĩ ndigacoka kũmĩrĩo rĩngĩ, kinya rĩrĩa kahingio thamaki-inĩ wa Ngai. Nake gĩũke gĩkombe ndarĩkia gũcokeria Ngai ngatho akiuga atĩrĩ. Kai gĩkĩmwĩgania rĩ inyuĩ, nĩgũkorwo ngũmwĩra atĩ kuma rĩu ndigacoka kũnyua maciaro ma mĩthabibũ nginya rĩrĩa ũthamaki wa Ngai ũgoka. Agĩcoka akĩoya gĩkombe na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũranga akĩmaneana akiuga, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũkaneanwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũririkanage. Ningĩ no taguo marĩkia kũrĩa akĩmana gĩkombe kĩu akiuga atĩrĩ. Gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa, o ĩrĩa ĩgũitwo nĩ ũndũ wanyu. No rĩrĩ guoko kwa mũndũ ũrĩa ngunyanĩra kwĩhaha hamwe na niĩ o metha-inĩ ĩno, nĩgũkorwo ti itherũ mũrũ wa mũndũ nĩegũthiĩ ta ũrĩa ũhoro wake waithĩrĩirwo. No mũndũ ũrĩa ũkũmũkunyanĩra kaĩ ũcio arĩ na harũĩ. Nao magĩitĩka kũrangania o ene nĩ ũndũ mũrĩkũ wao gũtuĩka ũndũ ũcio. Ningĩ gũkĩgĩa ngarari kũrĩa atĩ nĩ ũrĩkũ wao gũtuo mũnene kũrĩ arĩa angĩ. Nake akĩmera atĩrĩ. Athamaki a ndũrĩrĩ nĩmetũgagĩria igũrũ rĩa andũ ao, nao arĩa mamathaga nĩo metagwo ateithania. No kũrĩ inyuĩ nĩgũtige gũtuĩka ũguo. No rĩrĩ ũrĩa mũnene kũrĩ inyuĩ nĩatuĩke ta ũrĩa mũnyinyi, na ũrĩa wathanaga nĩatuĩke ta ũrĩa ũtungatanagĩra. Nĩ ũndũ nĩ ũrĩkũ mũnene, nĩ ũrĩa ũikaraga metha-inĩ kũrĩa, kana nĩ ũrĩa ũrehaga irio? Githĩ ti ũrĩa ũikaraga metha-inĩ kũrĩa? No niĩ-rĩ, ndũire na inyuĩ ndĩ ta ũrĩa ũrehanagĩra irio. Inyuĩ-rĩ, inyuĩ mũtũire hamwe na niĩ magerio-inĩ makwa, na ndikĩtie gũtua atĩ nĩngamũhe ũthamaki, o ta ũrĩa wanake atũire atĩ nĩ niĩ akahe niĩ ũthamaki, nĩgetha mũkarĩagĩra na mũnyuagĩre metha-inĩ yakwa ũthamaki-inĩ wakwa. Ningĩ nĩmũgaikaragĩra itĩ cia ũnene, mũtuagĩre mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli cira. Simoni, Simoni, atĩrĩ Saitani nĩhoete atĩ aheo inyuĩ amũthũngũthie, o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. No niĩ-rĩ, nĩngũhoeire nĩgetha gwĩtĩkia gwaku gũtigathire, nawe warĩkia kũgarũrũka
Ucoke umagaririe ariũ a ithe witũ. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, nĩndĩarĩirie tũtwarana nawe korokoro-inĩ, o nginya tũkuanĩre nawe. nake Yesu akiuga, Ngũkwĩra atĩrĩ Petero, atĩ ngũkũ ndĩrĩgamba ũtukũ ũyũ, ũtakanĩte gatatũ atĩ ndũnjũĩ. nake akĩmoria atĩrĩ, Rĩrĩa ndamũtũmire mũtarĩ na tũmondo twa mbia, kana mburungo kana iratũ-rĩ, gwĩ kĩndũ mwagire? nao makiuga atĩrĩ, Aca gũtirĩ. nake akĩmera atĩrĩ, No rĩu, ũrĩa wĩna kamondo ka mbia nĩ athiĩ nako, ona mburugo nayo o taguo. Nake ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa mbaara, nĩendie kabuti gake agagũre. Nĩgũkorwo ngũmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ndũrĩ hingo ũtekũhingio harĩ niĩ, atĩrĩ, nĩataranĩirio hamwe na arĩa agarari watho, nĩgũkorwo maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ũhoro wakwa nĩ hĩndĩ marahingio. nao makiuga atĩrĩ, Mwathani, tarora harĩ nayo igere cia mbara. nake akĩmera atĩrĩ, Nĩciganĩte. nake akiumagara agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga. Arutwo nao makĩmũrũmĩrĩra, na akinya akĩmera atĩrĩ, Oyagai atĩ mũtigakinye magerio-inĩ. agĩtigana nao, agĩthiĩ ta harĩa mũndũ angĩhota gũikia ihiga, agĩturia andũ akĩhoya akiuga atĩrĩ, Akorwo endarĩ, rengeria gĩkombe gĩkĩ, ĩndĩ ti ũrĩa ngwenda niĩ no gwĩkwo ũrĩa ũngĩenda we. na mũraika akĩmuumĩrĩra oimĩte igũrũ akĩmuongerera hinya, nake agĩtumbunyĩka mũno, agĩcoka akĩoya mũno makĩria, nayo njoya yake ĩgĩtuĩka ta matata manene ma thakame magĩtata thĩ. Na okĩra arĩkia kũhoya agĩthiĩ akarĩ arutwo ake akĩmakora makomete nĩ ũndũ wa kĩeha, akĩmera atĩrĩ, Mũkomete toro nĩ ũndũ kĩ? Araukai na mũhoe, nĩgetha mũtigakinye magerio-inĩ. na rĩrĩ o akĩaragia-rĩ, gũgĩũka andũ gatutu, nake ũrĩa wĩtagwo Judasi, ũmwe arĩ 12, nĩwe wamatongoretie agĩthengerera Yesu amũmunye. No Yesu akĩmũria atĩrĩ, Judasi, kaĩ gũkunyanĩra mũrũ wa mũndũ na kũmũmumunya? nao arĩa marĩ hamwe nake mona ũrĩa gwaitĩka gwĩkwo, makĩmũria atĩrĩ, Mwathani, nĩũkwenda tũmaikie rohio. na ũmwe agĩikia mũndũ warĩ kombo ya mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene rũhiũ, akĩmũtinia gũtũ kwa ũrĩo. No Yesu agĩcokia akiuga atĩrĩ, Rekei ũhoro ũkinye hau. nake Yesu akĩũria mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene, nao anene a makanga a hekarũ, ona athuuri mokĩte mamũnyite atĩrĩ, Anga mũgĩũkĩte mwĩna hiũ na ndotono tarĩ mũtunani mũkũnyita. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩratindaga na inyuĩ hekarũ-inĩ, mũtigana kũndwarĩrĩra moko mũnyite. No ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩanyu,
na rĩa wathani ũrĩa umĩte nduma-inĩ. Nao makĩmũnyita makĩmũruta hau, makĩmũtwara kamũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Nowe Petero akĩmũrũmĩrĩra arĩ haraya. Nao marĩkia gwaki mwaki onja gatagatĩ, na gũikara hamwe thĩ hamwe, Petero nake agĩikara thĩ harĩho. Na ndungata ĩmwe ya mũirĩtu ĩkĩmuona aikarĩte ũtheri-inĩ, ĩkĩmũrora wega, ĩkiuga atĩrĩ, Mũndũ ũyũ onake oima hamwe na mũndũ ũcio. nowe Petero agĩkana akiuga atĩrĩ, Mũirĩtu ũyũ ndimũĩ. no kahinda kanini gathira, mũndũ ũngĩ akĩmuona akiuga atĩrĩ, We nawe ũrĩ ũmwe wao. nake Petero akiuga atĩrĩ, Mũndũ ũyũ ndirĩ woniĩ. na ta ihinda rĩa thaa ĩmwe rĩathira, mũndũ ũngĩ akĩmuona akiuga agwatĩirie atĩrĩ, Ti-itherũ mũndũ ũyũ nake oima na mũndũ ũcio mũnene Galili. nowe Petero akiuga atĩrĩ, Mũndũ ũyũ ndiũĩ ũrĩa ũkuga. na kahinda kau o akaragia ngũkũ ĩkĩgamba, nake Mwathani akĩhũgũra akĩrora Petero. Nake Petero akĩririkana ũhoro ũcio wa Mwathani, o ũrĩa kũmũrĩte atĩ ngũkũ ĩtanagamba o ũtukũ ũyũ ũrĩkorwo ũnganĩte maita matatũ. Agĩkiumagara akĩrĩra mũno, na andũ arĩa manyitĩte Yesu makĩmũnyũrũria na kũmũhũra, na magĩcoka makĩmuoha maitho na tama, makĩmũũria atĩrĩ, Taragũra no wa kũgũtha. nao makĩmũcambia na maũndũ mangĩ maingĩ, makĩmũrumaga. Na rĩrĩ, o rĩmwe gwakĩa, kĩama gĩothe kĩa athuuri a ciira gĩkĩũnganio, gwata athĩnjĩri-Ngai arĩa anene, ona andĩki marũa nao, makĩmũtwara kĩgongona-inĩ kĩao, makiuga atĩrĩ, Ongorwo nĩwe Yesu twĩre. nowe akĩmera atĩrĩ, ingĩmwĩra mũtingĩtĩkia, na ingĩmũũria ũndũ mũtingĩnjokeria. Ĩrĩ kuma rĩu Mũrũ wa Mũndũ nĩagakorwo aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya. na othe makĩmũũria atĩrĩ, We ũkĩrĩ Mũrũ wa Ngai. nake agĩcookia akĩmera atĩrĩ, Na inyuĩ moiga atĩ nĩ niĩ we. magĩkiuga atĩrĩ, Kaĩ tũgũgĩcoka kwenda ũira ũngĩ wake, nĩgũkorwo ithuĩ nĩtweiguĩra ũhoro umĩte kanua gake mwene. nao acio othe monganĩte magĩũka makĩmũtwara kũrĩ Pilato, magĩitĩka kũmũthitaka makiugaga atĩrĩ, Nĩtũkorire mũndũ ũyũ akĩhĩtithia andũ a rũrĩrĩ rwitũ, onake magiragia marutĩre Kaisari igoti, akiugaga atĩ we mwene nĩwe Kristo na mũthamaki. nake Pilato akĩũria atĩrĩ, Kaĩ we ũkĩrĩ mũthamaki wa Ayahudi? nake Yesu akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, Nĩ woiga. nake Pilato akĩĩra athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na maandĩki na andũ a kĩrĩndĩ atĩrĩ, Niĩ-rĩ, ndikuona mũndũ ũyũ arĩ na ũndũ mũũru ekĩte. nao
makĩrutanĩria kuga magwacĩirie atĩrĩ, nĩatũmaga andũ mokanĩrĩre, akĩrutanaga Judea guothe, o gwota Galili kũrĩa ambĩrĩirie, nginya o gũkũ. Nake Pilato aigua ũguo, akĩmũũria kana mũndũ ũcio nĩ wa Galili. Na aigua atĩ nĩ wa kũu Herode athanaga, akĩmũtwara kũrĩ Herode, nĩgũkorwo nake arĩ Jerusalemu matukũ macio. Nake Herode ona Yesu agĩkena nĩamu nĩ ihingo ndaya etũirendaga kũmuona, nĩ ũndũ ngumo yake nĩamũkinyĩrĩire, na nĩeregereire atĩ hihi nĩekuona kĩama kĩringĩtwo nĩwe. Agĩkĩmũũria ndeto nyingĩ, nowe Yesu ndaigana kũmũcokeria ũndũ. Na athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na andĩki marũa makĩrũgama, makĩmũthitangaga magwatĩirie mũno. Nake Herode mena thigari ake makĩmũira, na makĩmũnyũrũria, makĩmũhumba nguo thaka, makĩmũcokia kwĩ Pilato. Nao Herode na Pilato magĩtuma ndũgũ mũthĩ ũcio, nĩ ũndũ ũrĩ mbere ĩyo nĩmamenaine. Nake Pilato akĩũngania athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na athani, ona kĩrĩndĩ akĩmeera atĩrĩ, mũteire mũndũ ũyũ atĩ nĩ mũndũ wĩtithagia andũ, na niĩ ndatuĩria ũhoro wake mwĩho, ndinakora mũndũ ũyũ arĩ na ũndũ mũũru ekĩte. Wa macio mũkũmũthitagĩra, onake Herode noguo, nĩgũkorwo amũcokia kũrĩ ithuĩ, na rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ekĩte wa gũtũma atuĩrwo ciira wa kũũragwo. Nĩ ũndũ ũcio nĩngũmũũrithia njoke ndĩmuone. Nĩ ũndũ kwarĩ mũtugo atĩ no mũhaka moherere mũndũ ũmwe muohe gĩthĩ-inĩ kĩu. No rĩrĩ andũ acio othe makĩanĩrĩra hamwe makiuga atĩrĩ, eheria mũndũ ũyũ, ũtuohorere Baraba. Nake ũcio nĩ mũndũ waikĩtio korokoro-inĩ nĩ ũndũ wa ngũĩ ĩrĩa ũrithĩtie kũu itũũra-inĩ, ona akiuga atĩrĩ, mũmbithie mũtĩ igũrũ, mũmbithie mũtĩ igũrũ. Nake Pilato akĩmũũria hĩndĩ ya gatatũ, nĩkĩ nĩ ũũru ũrĩkũ mũndũ ũyũ ekĩte? Ndinona ũndũ wa gũtũma ndĩmũragithie. Nĩ ũndũ ũcio nĩngũmũũrithia njoke ndĩmuone. Nao makĩgũthũka na mũgambo mũnene, makĩhoyaga mbithio mũtĩ igũrũ. Nake Pilato akĩhotwo nĩ mĩgambo ĩyo yao, agĩgĩtua atĩ gwĩkwo ta ũrĩa mahoire. Nake akĩhorithia mũndũ ũcio waikĩtio korokoro-inĩ, nĩ ũndũ wa kũrũithia ngũĩ na kũũragana, o ũcio metirie. No nĩaneanire Yesu mamwĩke o ũrĩa mendaga. Na rĩrĩa mamũrutaga hau, makĩnyita mũndũ mũkire na wetagwo Simoni, akiuma mũgũnda-inĩ, makĩmũigĩrĩra mũtharaba Yesu akuue, amumĩte thutha. Na kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha, ona andũ-a-nja magĩtungutanagia na makĩmũcakayagĩra.
no Yesu akĩmehũgũrĩra akĩmera atĩrĩ, Asumia ya ciana cia Jerusalemu igaikũndĩrĩra nĩ kaba mwĩrĩre inyuĩ ona ciana cianyu nĩ gũkorwo matukũ nĩ magoka rĩrĩa andũ makoiga atĩrĩ gũkena nĩ arĩa marĩ thata nacio nda iria itarĩ cia ciara onacio nyondo iria itarĩ ciongwo nĩ twana hĩndĩ ĩyo nĩrĩo magaitĩka kwĩra irĩma atĩrĩ tũgwĩrei ona kwĩra tũthũngũri tũhumbĩrei nĩ ũndũ rĩ akorwo mekaga maũndũ maya mũtĩ wĩ mũigũrĩ aĩ mageka atĩa mũtĩ wĩ mũmũ. na nĩ harĩ andũ angĩ erĩ ageri ngero matwaranĩirwo hamwe nake makoragwo na makinya andũ etagwo kĩburi hau nĩho mamwambirie mũtĩ igũrũ nao acio erĩ ageri ngero ũmwe guoko kwake kwa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ guoko-inĩ gwake kwa ũmotho nake Yesu akiuga atĩrĩ, mohere nĩ gũkorwo matikũmenya ũrĩa megwĩka. na thigari makĩgaena nguo ciake na gũcicukĩra mĩtĩ na kĩrĩrĩ nĩkĩarũnganĩte o gĩkĩrorera anene nao makamũthekerera makiuga atĩrĩ, nĩahonokagia andũ aingĩ nĩakĩhonokia we mwene angĩkorwo nĩwe Kristo wa Ngai ũrĩa wake mũthure. na thigari makĩmũnyũrũria magĩthiĩ harĩ makĩmũtwarĩra thiki makĩmwĩra atĩrĩ, akorwo we nĩwe mũthamaki wa Yahudi-rĩ wehonokie. na nĩ harĩ irũa rĩandĩkĩtwo igũrũ rĩake atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũthamaki wa Ayahudi. na mũndũ ũmwe acio ageri ngero amwe acurĩtio mũtĩ-inĩ akĩmũruma akiuga atĩrĩ, Ithe tiwe Kristo wehonokie we mwene no tũhonokie ithuĩ. nake ũrĩa angĩ akĩmũcokeria akĩmũkaania akĩmũũria atĩrĩ, anga ona Ngai ndũgwĩtigĩra kuona atĩ we onawe nĩũtuĩrĩirwo ituĩro take na ithuĩ-rĩ nĩ kĩhoto tũtuĩrĩirwo nakĩo amu nĩ kũrĩithio tũrĩithĩtio maũndũ marĩa twaneka na mũndũ ũyũ ndarĩ ũndũ mũũru wekĩte. nake akiuga atĩrĩ, Yesu etĩkĩra gũkandirikana rĩrĩa ũgũka ũgwatĩte ũthamaki waku. nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, atĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo ũrĩ hamwe na niĩ kũrĩa maroho marĩa metĩkĩtie mathiaga. na gwakinya ta thaa thita gũkĩgĩa na nduma bũrũri wothe o nginya thaa kenda naguo ũtheri wario ũgĩthira nakĩo gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkana gatagatĩ nake Yesu akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, nĩ ndakũnengera roho wakwa o moko-inĩ maku. nake arĩkia kuga ũguo agĩtuĩkana.
nake munene ũrĩa wa thigari igana ona ũrĩa gwĩkĩka ũguo agĩkumbia Ngai akiuga atĩrĩ, kae ti-itherũ mũndũ ũyũ oima mũthingu-ĩ. nao andũ othe a kĩrĩndĩ arĩa monganĩte kwĩrorera rĩrĩa monire maũndũ macio mekĩka, makĩinũka makĩhũrahũraga gĩthũri. Nao arĩa othe moyaine nake, ona andũ-a-nja arĩa mamũrũmĩrĩire moimĩte Galili, makĩrũgama araya makĩrorera maũndũ macio. Na rĩrĩ, harĩ mũndũ wetagwo Joseph, mũthuri wa kĩama warĩ mũndũ mwega wa mũthingu, ndetĩkanĩtie na ndundu yao kana wĩko wao. Ningĩ arĩ wa Arimathea, itũũra rĩa Ayahudi, na nĩatanyĩte ũthamaki wa Ngai. Mũndũ ũcio agĩthiĩ kwa Pilato, akĩhoya mwĩrĩ wa Yesu, agĩcoka akĩruta mũtĩ-inĩ, akĩũthaya na tama wa gatani, akĩũiga mbĩrĩra-inĩ enjetwo rwaro-inĩ rwa ihiga, na ndĩrĩ mũndũ ũngĩ aigĩtwo. Na mũthenya ũcio warĩ mũthenya wa iharĩria, naguo mũthenya wa Thabatũ nĩwakirie gũkinya. Na atumia arĩa moimĩte nake Galili makiuma thutha, makĩona mbĩrĩra ĩyo, ona ũrĩa mwĩrĩ wake waigirwo ho, magĩkĩinũka, magĩthondeka mĩnyamũ mĩnungi wega na maguta ma goro. Naguo mũthenya wa Thabatũ wakĩhurũka, o ta ũrĩa gwathanĩtwo. Ũthamaki wa Kristo roka rĩngĩ. Agendi a mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ, tũmũnyite ũgeni inyuothe nginya eroreri aitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra kiumia kĩa makĩndũ kana kĩa mathĩgĩ. Tũranyitana na kanitha ng'ima, tũranyitana na andũ othe gũkũngũĩra na kũina hosana, tuoete mathĩgĩ maitũ na igũrũ. He mũndũ wanjũririe tũregaga gũkua marigũ nĩkĩ twakua mathĩgĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, twahota gũkua marigũ athuri mecirie kaũndũ kangĩ twĩ njĩra, koguo nĩkĩo tũkuaga mathĩgĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ to mathĩgĩ tũgũkua, tũrambĩrĩria kahinda ga gwĩceka. It's a spiritual check point. Tũrambĩrĩria kahinda karitũ na gathingu, thabarĩ ya ũthingu, thabarĩ ĩgũtũtwara nginya gatũrũ ka ũhonokia witũ. We are beginning today a journey, a difficult journey, but a holy journey. Na koguo no nginya twĩharĩrie na twĩkare tũrĩ athingu, tondũ Kristo araingĩra Jerusalem mũthenya wa ũmũthĩ, tigetha atuo mũthamaki tu, but he's going for a cross, na nĩ mũtharaba aragĩra. Na koguo rekei na njĩra ya mwanya ũmũthĩ twĩthagathage nĩgetha tũthiĩ thabarĩ nake. Na ũmũthĩ ũndũ wa mbere tũgwĩka, first point is, tũkuma gũtuĩka eroreri tũtuĩke arutwo a Kristo. We'll move from being spectators, we become disciples. Na no nginya na njĩra ya mwanya tũtwarane hamwe na Kristo, to mathĩgĩ tũkũwĩvu nake, no nĩ tũgũtwarana nake. Na no tũkenere mũno gĩkĩrĩndĩ ũguo tũgũkaga tũkĩoyaga mathĩgĩ na andũ magatwĩrorera tũkĩina na tũkaina wega. Na rĩngĩ ona nyĩmbo iria twĩkũinaga ikoya andũ amwe na igũrũ na ikamakenia. Ona mathĩgĩ tũkĩoya-rĩ, tũkĩhiũria-rĩ, andũ na magatũkenera. Ona ithuĩ ene tũgakena. Ona arĩa me mĩciĩ matanahota gũthiĩ rĩngĩ makona ũrĩa tũroya mathĩgĩ magakena.
no rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, andũ acio moyaga mathĩgĩ mũthenya wa kiumia rĩrĩa Kristo aingĩraga hekarũ-inĩ rĩ, marĩ kũ mũthenya wa Good Friday? We may be excited, na rĩmwe nĩ tũkenaga na tũkaina na tũkauga hosana mũthamaki wa kĩrĩndĩ, hosana, no ithuĩ gatano tũkauga mwambei mũtĩ igũrũ, mũcuriei mũtĩ igũrũ. We need to move from that life, ũtũũro wa gũkorwo eroreri. Andũ acio othe kĩrĩa kĩratũma mathiĩ makauge Kristo ambũ nĩ tondũ ti arutwo ake matingĩahotire gwĩka ũguo. Na ithuĩ no nginya ũtũũro-inĩ witũ tũkorwo atĩ we are not part of the crowd, tusiwe Wakristo wa sherehe, lakini tuwe Wakristo wa kweli. Tukorwo tũrĩ Akristo na arũmĩrĩri a Kristo kũna, tũikaraga hakuhĩ na Kristo na tũikare nake nginya rĩrĩa araura thakame, nginya hĩndĩ ĩyo arathecwo mũtharaba-inĩ, that we are with him, tũikare hamwe nake. Na ũtũũro-inĩ witũ rĩ, amwe aitũ nĩ mwene tũkoragwo na ũtũũro mũritũ, maũndũ maritũha tũkora, rĩrĩa maũndũ magĩra toguo tũkũinaga hosana tũgakorwo twĩho. Tũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mathomo maitũ tũtikoe kiumia gĩkĩ gĩtheru tarĩ an event, no, nĩ ihinda rĩa kwĩrora. We have a personal encounter, atĩ Kristo ũcio tũkũmũinĩra tũkũmũinĩra, nĩ tũgũka thĩinĩ wa magongona mothe kiumia gĩkĩ, tũthĩnĩke nake, tũhoe hamwe na tũigue ruo rũrĩa araigua. Koguo rĩ, ũndũ wa mbere mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ atĩa ngwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, ngũthiĩ atĩa na Kristo, how will I walk with Christ today? Koguo to mathĩgĩ nguoya igũrũ nĩ ngũtwarana na thabarĩ ĩno ya Kristo. Ĩno aragerera ya ruo ĩrĩa kwambia ũmũthĩ na gĩkeno gũkũngũĩrwo, no ya kerĩ tũcoke tũtwarane nake thĩinĩ wa maruo make. Tero ũcio mũriganĩtie, walk with Christ. Tamwĩre rĩngĩ, twarana na Kristo. Kristo ũcio nĩ agakorwo tũkĩrĩanĩra nake mũthenya wa Aramithi, nĩ agathĩnio Friday na no akariũka. Kuga gũtwarana nake nĩ kuga ona nĩ ngũthĩnĩka, no mũico ũhoro nĩ ngatorania, nĩ ngariũka. Namba 2, be the donkey. Kĩro cio mũriganĩtie, be the donkey. Na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa? Ta mwĩre wega, nĩ gũkorwo gĩkĩ? Wĩ bunda kana nĩ ndigiri? Nĩ kĩrĩkũ? Kwĩ ũtiganu wa ndigiri na bunda? Nĩ imwe. Koguo ũmũthĩ tũrerwo tũtuĩke bunda. Look at it. Bunda ĩno ira ndĩronire gĩkuũ aikarĩire bunda, nyamũ-inĩ ĩno aragathagĩrĩria, tũramwĩra nĩ arahĩtire tondũ arethire bunda ngũrũ, na rĩu gabunda gaka karakĩrĩ gaka ga Kristo gakĩrĩ kanini, you know. But look at that donkey, most faithful. Bunda njehokeku, no, most faithful. Bunda ĩtararia, doesn't speak. Bunda ĩtara complain kana kũrega. Nĩtwanyita maũndũ macio mana. Faithfulness, does not complain, does not speak, does not resist. Gũtirĩ ũndũ bunda ĩno ĩrarega, no kũgĩrwo ĩragĩrwo, na yagĩrwo ĩkarehwo, ĩgakuo ũritũ wa Kristo. That is the weight of Jesus. Na ĩkamũrehe kũrĩ andũ. Rĩu rĩ, rĩmwe Ngai nĩ atũhũthagĩra ithuĩ tũkorwo tũrĩ andũ ahoreri, enyihia ta bunda ĩno. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũraririkania ũhoro wa wĩnyihia. Kristo ndarahũthĩra mbarathi, aronania wĩnyihia. Na ithuĩ tondũ tũramũrũmĩrĩra, you don't have to be famous nĩgetha ũtungatĩre Ngai. Ndũrabatara gũkorwo na igweta inene nĩgetha Ngai akũhũthĩre. Ndũrabatara gũkorwo wĩ perfect nĩgetha Ngai akũhũthĩre. Ndũrabatara gũkorwo wĩ outspoken nĩgetha ũkuue Kristo. Nĩ tũremagwo nĩ gũkuua Kristo ũcio thĩinĩ wa ũtũũro witũ nĩ ũndũ rĩngĩ wa kwĩyambararia. Na mũthenya wa ũmũthĩ mathomo-inĩ maitũ mothe tũrerwo tũtuĩke andũ mena wĩnyihia. Andũ aingĩ twaigua ithomo-inĩ rĩu twathoma rĩnene nĩ atĩ marakorwo makĩenda kuonekana. Marenda kuonekana nĩ athamaki, marenda kuonekana nĩ andũ anene. Today, be that donkey. Ĩhoreri, ĩtara complain, ĩtarĩ na maũndũ maingĩ. Even in your family, be the donkey in your family. Gũkorwo mũciĩ gwaku atĩ we nĩ ũrenyihia, be like that donkey. In your workplace, korwo hana ndigiri ĩyo ũkenyihia thĩinĩ wa ũtũũro waku. Ona kanitha-inĩ, kwĩ andũ
makiwe kwenyihia kwege matakihota kwenyihia uturo-ini witu rekei tukorwo ati niturakua Kristo. We carry Jesus. Kuwa Kristo na gukua Kristo muthenya wa mothe ni kuga atiriri ni ugukiririria mundu ucio muritu, ni ugukiririria mundu ucio ringi uguturitie, ni ugutungata ona utekurihwo. Uguo niguo kuwa Kristo. Ni ukuhota kuhoera andu aria angi, ni ukuhota gukiririria, ni ukuhota kuruta magongona mataronekana. Bude ino ndionekanire ona thutha wa gukua Kristo yatiganirio ro hau. Thutha wa gukua Kristo na murigo wothe na andu magikenera Kristo makiriganirwo ni bunda. Ndiakirihwo nigetha ikenererwo, alifanya kazi yake. Ndio na ithuĩ mũtũrĩre-inĩ witũ rĩ, this week let us be a gift to Jesus. Let us carry Christ. Reke tũkue Kristo ũtũũro-inĩ witũ mũthenya wa ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ gĩothe. Na gũkua Kristo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kiumia gĩkĩ nĩ gĩthingu na kiumia gĩkĩ nĩ gĩtheru. Koguo rĩ, maũndũ marĩa wĩ namo ndũngĩkua Kristo na ũkue mũcene tũmũkumie Yesu Kristo. You have to choose. Ndũngĩkua Kristo na ũkue wĩru. You have to choose. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũhana o ta bunda ĩyo nĩ kwĩnyihia mbere ya Ngai nĩgetha agĩtũrathime. Wa gatatũ, clear the way. Ĩro ũcio mũriganĩtie, clear the way. Mwĩre rĩngĩ no mwĩre wanĩrĩire tondũ ndĩraigua ta ataraigua, clear the way. You know? Kristo aroka na nĩgetha Kristo mwamũkĩre, nĩgetha amũkĩrwo no nginya uthondeke, you clear the way. Clear the way nĩkĩ na Gĩkũyũ? Ndigiri ĩno rĩ, marero mwathiĩ nĩ mũgũkora ĩkĩtwo atĩa? Yohetwo. Mwĩke atĩa? Mũmĩohore. Mũmĩohore. Mũgũkora yohetwo, mũmĩohore. Ũguo nĩguo tũhana. Amwe itũ rĩ, nĩ tuohetwo nĩ wĩiru, nĩ tuohetwo nĩ guoya, nĩ tuohetwo nĩ comfort, nĩ tuohetwo nĩ bitterness, no nginya tuohorwo. O toguo bunda ĩrathiĩ kohorwo, you must clear the way. No nginya wohanĩre, no nginya wĩke maũndũ mothe mega, you must clear the way. You must untie what is tying you. No nginya wohore kĩu gĩkuohete thĩinĩ wa ũtũũro waku, na kiumia gĩkĩ tũhetwo nĩgetha twĩohore. Mũthenya wa Wednesday gũkũ nĩ wakorwo na ũmbũri. Tukioka thĩinĩ wa ũmbũri nĩgetha twĩohore, we untie ourselves the sins that we have. Mawĩhia marĩa twĩ namo twĩohore. Na kwĩohora ora rĩngĩ nĩ kuga atĩrĩ, nĩ ngũruta thĩinĩ wako. You let go the grudge. Mena iria wĩ nacio ũcieherie thĩinĩ wa ũtũũro waku. Weherie distractions. Okorwo nĩ ayuthi megũkũ wiki ĩno no uge nĩ ngweheria distractions cia thimũ na TV na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe. I need to untie what is tying me. Kĩu kĩrakuoha thĩinĩ wa ũtũũro waku ũkĩohore nĩgetha ũhote gũcemania na Kristo. Kristo ndegũka gwaku wĩohete. Bunda ĩyo ndĩngĩahotire gũthiĩ gũkua Kristo tiga o yohorirwo. Even for us. Nĩ tũkweheria maũndũ macio maritũ twĩ namo ũtũũro-inĩ witũ, maũndũ marĩa matuohete, maũndũ marĩa megũtũrigĩrĩria kuona wega wa Ngai nĩgetha tũhote gũkua Kristo. The question is, what do you need to untie this week? Gũtirĩ mũndũ ũteũĩ kĩu gĩkuohete nĩgetha ũhote gũkua Kristo. Nĩgetha Kristo ahote kũinĩrwo hosana, you must untie. Na wahota kweheria maũndũ macio, noguo Ngai egũthiĩ na mbere na gũkũrathima. Wa mũico, kũina hosana ti kũiganu. Live what you sing. Ũguo twaina hosana ti kũiganu, tũũrĩra kĩu waina. Tero ũcio mũriganĩtie, tũũrĩra kĩu waina. Ĩno rwĩmbo rũrĩkũ mũina mũno ũmũthĩ? Ĩno mũina? Tainai hanini. Don't just sing, live what you have sung. Ndukaine tu ũtũũrĩre kĩu ũreka atĩa. Ciugo nĩ ikoragwo ci cia hinya mũno. You know, words are very powerful, but sometimes they can be empty. No tuge ciugo cia hinya mũno no ikorwo ci empty. Tũũrĩra kĩu kuma Sunday ndũgũka ũmũthĩ ũkenerere ũguo tũiga hosana, Friday tũgwethe tũkwage. Tondũ ũrĩ hamwe na Kristo. You know,
our real relationship is how we live every day, even when it's difficult. Uria turatura o muthenya na muturire no warituha. Ona gwagia moritu maigana atia tugatura he Kristo. We live our Hosanna. We live our Hosanna. Don't just sing. Koguo wiki no ri, live your Hosanna. Turira Hosanna yo yaku, reke ciugo ciaku cithondeke, let them build not wound. Ciugo ciaku ikorwo nĩ gwaka iraka, ti gwĩkĩra kĩronda. Let them build not wound. Reke ciugo ciaku kana maũndũ marĩa mothe ũrĩkaga, don't just speak them. Don't just speak about your faith, live your faith. Na koguo tũũro-inĩ witũ mũthenya wa ũmũthĩ, Hosanna ĩyo ndĩgakorwo nĩ one day event. There will be a whole time event. Wakora atĩ nĩ tũrĩinaga kana kwĩ maũritũ, no tũrĩinaga Hosanna tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ithuĩ tũmũkuĩte, nĩ ithuĩ tũrathiĩ kũmũinĩra, nĩ ithuĩ tũrathiĩ kũmũtũnga, tũtigatiganĩria Ngai ũcio thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũka kwambĩrĩria kiumia gĩtheru, nĩ kiumia Kristo araingĩra Jerusalem, na Jerusalem witũ noguo tweka twaingĩra thĩinĩ wa kanitha. Kristo atũngirwo Jerusalem, ithuĩ twaingĩra thĩinĩ wa kanitha nigetha tũke twamũkĩra Ekaristia theru. Tũgũka twamũkĩra na wĩnyihia tũtuĩke athingu nigetha wiki ĩno tũkĩambĩrĩria tũkorwo twĩna nema iria tũrabatara thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ngĩrĩkia maũndũ mana, you know, today being Palm Sunday ĩratwĩta twĩke maũndũ mana, na nĩ tũkuga na gĩthũngũ. We move from performance to participation. Tauga you move from performance to participation. Performance re nita ici cirekago cia echoes of war, iuga cio riu performaga, you know. But participating is different. Oguo tuoka, let it not be a performance. Ti mathako tu ma ngerekano. Turanyitana. Atĩ no gũtũgũkaga tũikario thĩinĩ wa kĩu tuma nakĩo tũtuĩke a Kristo akinyanĩru. Number 2, we move from comfort to commitment. Tuge comfort to commitment. Comfort, andũ aingĩ tũikaraga thĩinĩ wa ũtũũro tũiganĩire na tũgoka kanitha, we are comfortable. It's not about comfortability, but commitment. Na namba 3, we move from shouting to surrender. Uga shouting to surrender. Twanĩrĩra, but we must surrender, isn't it? Uguo twanĩrĩra ti kwanĩrĩra tũranĩrĩra, we must move from shouting to surrender. Na wa mũico, wiki ĩno yothe na mũthenya wa ũmũthĩ, they are not just for our calendar, but for our character. Calendar, character, okay? Ti atĩ nĩ calendar tũrahingia, atĩ ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa ngĩndũ, that's the character. So, okay, that's the calendar, character citũ ciage gũcenjia. Ũmũthĩ rĩu no nginya tũgarũrĩre. Tukioya mathege tũone no tũrĩina na mathege rĩngĩ. We move from performance to participation. We move from comfort to commitment. We move from shouting to surrender. Na ndũgakorwo nĩ calendar tu, is about our character. Tumukumie Yesu Kristo. Turugame tubore wĩtĩkia witũ. Nĩ gwĩtĩkia Ngai ũmwe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, wa indo iria ciothe cionekaga na iria itonekaga, na mwathani ũmwe Yesu Kristo, mwana wa Ngai wa mũmwe, eranĩire kuma mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai kuma kwa Ngai, ũtheri kuma ũtheri, Ngai nginyu kuma Ngai nginyu, mũciari ũtarĩ mũmbe, wa mũgĩre ũmwe na ithe, ũmbithire indo ciothe, na nĩ ũndũ witũ ithuĩ andũ, na nĩguo tũkahonoka, akiuma o igũrũ, nĩagire mwĩrĩ na hinya wa Muoyo Mũtheru, he Maria thingi, na agĩtuĩka mũndũ, nĩambirwo nĩ ũndũ witũ, Poncio Pilato agĩathana, agĩtandiũrwo, agĩthikwo, na nĩariũkire mĩthenya ĩtatũ, na maandĩko, na nĩambatire igũrũ, gũtuĩra arĩa me muoyo na arĩa akuũ, mũnene wake ndũgathira, ona Muoyo Mũtheru Mwathani, mũheani ũtũũro, ũrĩa umaga kũrĩ Ithe na Mwana, ũrĩa ũtĩĩagwo hamwe na Ithe na Mwana, na ũgocanagĩrio, ũrĩa waririe na arathi, na kanitha ĩmwe theru,
gatwareki na yarekio nĩ ngumbũra ũbatithio ũmwe nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩthĩ njĩtĩrĩrie irio rĩa andũ arĩa akuũ na ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ. Ũhoro ũrĩa twaigua wa matandiro ma Yesu nĩguo kĩonereria kĩa rwendo rwake rũtarĩ mũhaka. Rekei tũhoe Ngai Ithe na rĩĩtwa rĩa Mũrũ wake tũkiugaga Mwathani ũtũhonokie. Prayer for our country. O Lord, we dedicate our country unto your able hands, asking for peace, wisdom, and unity, that you may give our leaders the power and knowledge to guide us. Lord, hear us. Tuhoere family thabarĩ ĩno ya wĩtĩkio baba mwega nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku tondũ wĩ Ngai. Twarehe family citũ moko-inĩ maku Mwathani, twarehe akũrũ aitũ Mwathani arĩa makũrire thĩinĩ wa family citũ Mwathani, ũgatũheaga wendo wa kũmatungata Mwathani, ona nĩguo Mwathani ona ithuĩ rĩrĩa tũgakũra Mwathani tũgatuĩka a gũtungatwo Jehova Ngai. Ona tũkahoya Mwathani nĩ ũndũ wa mũthuri na mũtumia Mwathani, cũthĩrĩria one family citũ ũrĩa kũragĩa na Ngai ha Mwathani Jehova Ngai, ona kwagĩa na njũragano Mwathani. Rũgama Mwathani family-inĩ citũ Mwathani, ona nĩguo kũgĩe thayũ Jehova Ngai. Ona ciana citũ Mwathani cio honge Mwathani cia mũthabibũ, ona cio nĩ twacirehe gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki Mwathani, nĩguo matũiguage Mwathani, matwathĩkagĩre Mwathani, meigĩre mũthithũ. Baba mwega tũkahoera ona atumia a ndigwa Mwathani thĩinĩ wa family Mwathani, athuri a ndigwa Mwathani, ciana cia ndigwa, ona ciana cia ngoriai Mwathani, othe Mwathani, ona single mothers na single fathers, othe maririkane Mwathani, twagũthaitha ũtũigue. Prayer for the sick. Father, we come before you this morning, saying thank you for the gift of life that you have granted unto us, O Father. I pray for all the sick in our hospitals and in our homes, O Father. May you grant them the gift of healing, O Father. May you grant them love, joy, and peace, O Father. Lord, hear us. Ihoya rĩa Jubilee, ithe witũ ũrĩ igũrũ, reke wĩtĩkio ũrĩa ũtũkinyĩirie kũgerera kũrĩ mwana waku Yesu Kristo na mwaki wa wendo ũrĩa wakirie ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa muoyo mũtheru, ũtwarahũrĩre thĩinĩ witũ mwĩhoko mũrathime wa ũki wa ũthamaki waku. Reke tũgarũrwo nĩ nĩma ciaku, tũtuĩke aramati a mbeũ ya Injili, nacio mbeũ icio itũgarũre kumana thĩinĩ wa o mũndũ na thĩ yothe kũgĩe na ũmĩrĩru wa wetereri wa igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũngiumĩrĩrwo nĩ mahinya ma Saitani, reke ũtũũgĩru waku ũcangarare nginya tene. Hotithia kĩrathimo kĩa mwaka wa Jubilei ĩno, kĩarahũre thĩinĩ witũ tũrĩ agendia mwĩhoko, kũnyotera wega wa ikenero. Kĩrathimo gĩaku kĩrotheremia gĩkeno na thayũ wa mwanokio witũ thĩ yothe. Ũkumio na rogoco kũrĩ Ngai tene na tene nĩ gũtuĩke guo. Baba, thikĩrĩria makaya marĩa manyamaraga, na ũhotithie ngoro citũ ihote kũmenya na kũiguanĩra tha cigwatanĩtie na Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa tũũraga na agathana mĩndĩ na mĩndĩ.
Mwathani andũ aitũ nĩgetha igongona rĩrĩ rĩakwa na rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ Ngai kĩhoti yothe. We Mwathani ũtũiguĩre tha tũhote gwĩtĩkĩrwo nĩwe nĩ ũndũ wa mathĩnio ma mũrũguo wa mũmwe. Ona gũtuĩka ciĩko citũ tũrĩa ithuĩ itingĩtũguna, ĩtĩkĩra ũhanĩri wa tha ciaku nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ inene ũũ. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na batiani ngoro cianyu. Nĩtũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ti-itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto, na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhonokia. Tũkũgathaga hingo ciothe na kũndũ guothe, we Mwathani Ithe mũtheru, Ngai kĩhoti yothe na wa mĩndĩ, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ũrĩa ona arĩ mũthingu werutire athĩnio nĩ ũndũ wa ehia, na atekĩte ihĩtia agĩtuĩrwo handũ harĩa mahĩtĩtie. Ũrĩa gũkua gwake kweheririe mawĩhia maitũ, na kũrĩko gwake gũgĩtũtua athingu. Ũrĩa umbũragwo nĩ thĩ na igũrũ, na araika othe makanagĩrĩra, mategũtigithĩria makĩinaga. Ti-itherũ ũrĩ mũtheru wee Mwathani, na kĩrĩa gĩothe kĩũmbe nĩ nawe ũkumagia na kĩhoto, tondũ thĩinĩ wa mwana waku Mwathani witũ Yesu Kristo na hinya na ũteithio wa muoyo mũtheru nĩ ũtũũragia na ũkagĩrithia indo ciothe, na tũtigaga gwĩta kĩrĩndĩ kĩgomane harĩ we, nĩguo kuma irathĩro kinya ithũĩro rĩĩtwa rĩaku rĩtegagĩrwo igongona itheru. Koguo nĩ tũgũthaitha Mwathani na wĩnyihia nĩguo matega maya twakũrehera magĩrithio, tigĩre kũmagĩrithia na njĩra ya muoyo mũtheru ũro ũcio, nĩguo matuĩke mwĩrĩ na thakame ya mwana waku Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa twathĩte tũrutage magongona maya. Mwe mwene ũtukũ ũrĩa akunyanagĩrwo nĩ oire mũgate na agũcokeria ngatho, agĩkũgoca, akĩwenyũranga na akĩũnengera arũmĩrĩri ake akiugaga, oyani na mũrĩ inyuothe, na mũũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu.
Oguo marĩkia kũrĩa akĩona gĩkombe acokia ngatho agĩkũgoca agĩkĩnengera arũmĩrĩri yake akiugaga, oyani na mũmenyo inyuothe amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ gĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rĩhera rĩa mawĩhia. Ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. We Mwathani nĩ tũkwanĩra nĩ wakuire, koguo Mwathani tũkĩririkanĩte andũ rĩa ũhonokia rĩa mwana ũcio waku o ũndũ ũmwe na iriũkana rĩa mbata rĩake rĩa kũgania ikenero, ningĩ na tũgĩetagĩra gũcoka gwake rĩngĩ tũgĩcokagia ngatho tũgũtegera igongona rĩrĩ muoyo na rĩtheru. Rora nĩ tũgũthaitha itega rĩa kanitha yaku na wakũrana igongona rĩrĩa wetĩkĩrie kũhakagwo narĩo, tĩkĩra atĩ ithuĩ arĩa tũkũhonio nĩ mwĩrĩ na thakame ya mwana waku tũiyũrĩtwo nĩ muoyo mũtheru, tũkorwo tũrĩ mwĩrĩ ũmwe na ngoro ĩmwe thĩinĩ wa Kristo. We mwene arotũtua itega rĩagĩrĩru harĩ we hingo ciothe nĩguo tũhote kũnyita igai hamwe na amũre yaku mbere na Maria mũkĩri na thingi na mũciari wa Ngai, ningĩ nake nĩ arekio mũtheru Joseph, ningĩ nake nĩ arekio na orage akumie mũtheru Anne, mũtheru Martha wa Bethany na Mother Teresa wa Calcutta na atheru othe twĩhokete ithaithanĩro wa hingo ciothe kũrĩ we. Igongona rĩrĩa gwithania nĩ tũgũthaitha Mwathani rimithie thayũ na ũhonokia kũndũ guothe gwa thĩ, tigĩra kũrũmia kanitha yaku ng'endi thĩ thĩinĩ wa wĩtĩkia na rwendano, o hamwe na ndungata yaku baba witũ mũtheru Francis, mũthikabu Philip, teithĩrĩria yake David na Simon na abatĩrĩ othe na athikabu othe na kĩrĩndĩ kĩrĩa watũmire gĩtuĩke gĩaku. Thikĩrĩria na tha mahoya ma mũciĩ waku, mana makĩria arĩa maragũcokeria ngatho nĩ kũmahonia, Father Patrick Kariuki na Jacinta Njenga na arĩa othe marahoya thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, ũmahingĩrie. We nĩwe wendire maikare harĩ we, icokanĩrĩrie harĩ we ciana ciaku ciothe kũrĩa guothe nyagarũkĩte, we ithe mũkirĩrĩria na mũigwitha. Mũkĩra we mwene tha ariũ na arĩa ithe witũ arĩa makuĩte magũkenetio nene-inĩ waku, kũrĩa twetagĩrĩrwo na ithuĩ kũihũrwo nĩ ũkumia waku twĩ hamwe nao mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ, ũrĩa nĩ ũndũ wake ũheaga thĩ mawega mothe. Nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake, we Ngai ithe kĩhoti othe nĩ ũkumagio na ũkumia wothe, mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Baba witũ ũrĩ igũrũ, tũhonokie nĩ tũgũthaitha we Mwathani maũru-inĩ mothe, wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ, nĩguo tũhotithio nĩ tha ciaku tũikare hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia na tũtegwĩtigĩra kĩ kana kĩ, tũtire twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Mwathani Yesu Kristo erire areki aku, nĩ ngũmũtigĩra thayũ, nĩ ngũmũhe thayũ wakwa, ndũkarore mahĩtia maitũ na ũrore wĩtĩkio wa kanitha yaku, na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩre kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria, we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ hingo ciothe, geithania ningĩ ithi cia thayũ.
Onei Kristo dromeagai, onei ore othegagia mehia mathi, gukena, nire mete iro na mariaga irio cia gatorome.
Sala ya kutangaza mwenye heri mtumishi wa Mungu Morris Michael Kardinali Otunga. Mungu, ulimpa nafasi mtumishi wako Kardinali Morris Michael Otunga neema ya kuwa mchungaji na mfano mwema katika huduma ya kanisa na kumfanya ishara ya unyenyekevu na upendo kwa maskini na wasiojiweza katika jamii. Wakati huo akijinyima na kujitenga na anasa za dunia. Takusihi ukubali ili tupate kujifunza pia kuitikia kwa uaminifu na mahitaji ya wito wa Kikristo, kugeuza nyakati zote na hali ya maisha yetu kuwa nafasi ya kukupenda wewe na jirani zetu kwa furaha na wema na kutumikia ufalme wa Mungu kwa unyenyekevu. Tunakuomba mtengee mtumishi wako Kardinali Otunga sehemu katika utukufu wa mbinguni ambayo ni ahadi kwa wale waliokuhudumia vyema. Kupitia kwa maombi yake libariki kanisa, nchi yetu, familia zetu na utujalie neema tunayoomba kwa unyenyekevu. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Wana waku oguo ni ndwa kuriuka gwake gatukinya iguru ku twerekeire. Twakuhoya oguo ni ndwa Kristo mwathani witu. Mwathani aroikara na inywe.
Ngai kĩhoti othe amũrathime na amũgitagĩre ithe na mwana na muoyo mũtheru. Tũthiĩ na tũikare na thayũ wa Kristo gwenda na gũkumia Ngai. Igongona ritũ rĩa mitha nĩ rĩathira. Ikunga. Nĩ thengio mũno Father Simon na Ngai akũrathime nĩ gũtũtongoria. Akristiano aingĩ mũno arĩa thayu matanahota gũkĩra tene gũthiĩ icora marauga nĩ makena mũno, no makanibure makanjĩra atĩ gĩkunga na rurumuka yatũrehera icora rĩa ndagĩka 2 tu kuma harĩa kĩhingo-inĩ gũka. Sunday gũtirĩ icora, no ũkerutĩra tũthiĩ njĩra ya mũtharaba mũthenya wa Jumaa. Koguo mũndũ ũretwo Karanja, mũndũ ũretwo Elizabeth, mũndũ ũretwo Chege, inyuothe ũmũthĩ nĩ muoneka nĩ mũkomire nĩkĩo mũgwetereire tũthiĩ icora. We ũikare thĩ, ithuĩ tũthiĩ icora. No hatikĩrĩ na thĩna, nĩ twakũngũĩra kiumia kĩa Ngĩndũ na Ngai amũrathime mũno Akristiano a St. Anne nĩ kwĩrutĩra twathiĩ icora rĩa Ngĩndũ. Chege wa Kahũni aranjĩra ndĩmũgeithĩria Kristiano othe a mũkewa kũrĩa Njabinĩ Parish. Nĩ ndamũgeithia mũno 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 mũno, mũrĩ agendia mwĩhoko, tũthiĩ na mbere na kũhoya tũrĩ hamwe. Mũkũrino wa Bobo aranjĩra njĩre mwarimũ Musa nĩ ũkũhona. Aranjĩrĩte atĩ ndaraũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mĩtĩ no wakuona ũkĩinithia nauga nĩ wega gũtungatĩra Ngai, atĩ ona ndigiri yohorirwo na ĩgĩkua mũrigo, koguo nawe ũthiĩ na mbere na gũkua mũrigo ũcio. Karanja wa kũrĩa kwa Gofu Mĩgaa nake akauga nĩ akena mũno atĩ Kathareki ya mũthũre no mwĩraga mũkorwo mwĩ thimu-inĩ hĩndĩ ciothe, no ũraugĩte mwĩkĩre nguo ndune inyuothe nĩ gũkorwo tũrĩ Akristiano. Na mwarimũ witũ wa kĩrĩra ũndũ ũmwe na mabatha maitũ nĩ makoragwo makiuga wega. By the way, nĩ mwaki wa Mother of Bethany ũrĩa ngoragwo ndĩmondarĩtwo gũtongoragia mũthenya wa ũmũthĩ, na thengio mũno. Hakimu arĩ wa Gathiru auga mũragũrĩte matega maukũ, ti kũgũra nĩ kwĩrutĩra, na kĩrĩa mũndũ enakĩo matega makarehwo kanitha. Hakimu arĩ wa Gathiru, thengio mũno. Manguo Bucha rĩrĩ Muru, thengio nĩ gwĩkĩrĩra arĩa othe mokire kũrĩa nyama thĩinĩ wa Rĩmuru Inoro nĩguo merorere mitha, no makanjĩra atĩ tũtirĩaga ndigiri, koguo acio marĩa mbũri na ng'ombe. Icio nĩcio SMS iria ciothe itũmĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrerwo ngũria atĩrĩrĩ, korwo Jesũ nĩ atũmana kũrĩ we ũmũthĩ rĩ, ũngĩmũhe kĩ? Kĩngĩmwĩra nĩ atĩ niĩ ndĩ tayari gũtuĩka ota ndigiri ĩyo, gwathĩka na kũhũka thĩinĩ wa injiri ya gũteithia Jesũ injiri gũkinyĩra andũ othe. Twaingĩra kiumia gĩtheru, hihi nĩ twahunjĩrio na tũrũ maũndũ marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere, nĩ mwĩharĩirie? Hakwa na nĩ njũĩ andũ aingĩ meharĩirie thĩinĩ wa kanitha ĩno itũ wa St. Anne, twĩharĩirie gũkorwo tũkĩingĩra kiumia gĩkĩ gĩtheru atĩ maũndũ mothe marabatarania gwĩkwo thĩinĩ wa kanitha ĩno tũkahota gwĩka, na thĩinĩ wa wĩtĩkia witũ na thĩinĩ wa make sure atĩ Holy Week nĩtwarithia wega na mabataro mao mothe kinya gũthiĩ njĩra ya mũtharaba na gũka umbũri thĩinĩ wa mũthenya wa Wednesday. Ndũgĩtwĩre wĩtagwo atĩa, na hihi harĩ andũ marakwĩrorera ũngĩendekithĩria Easter njega? Njĩtagwo Joseph Nginyo wa Arisho, na andũ othe mararora Inoro, na makĩria andũ akũrĩa gwitũ Rĩmuru Mũtarakwa na maitũ kũrĩa Karanji, my brothers and my sisters othe ndĩmeendithĩrie kiumia kĩega kĩa gĩtheru na mathiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa Kristo. Suja wa Karanja ekũrĩa anjĩra ndĩmĩte tirisi ya rũgongo, ũnjĩraga nĩ ngũrumaga wanyandĩkĩra haha atĩ bunda. Niĩ ndirumanaga, no igua tũrwo tũtuĩke ta bunda. Jesũ angĩũka ta ũmũthĩ rĩ, atũmane kũrĩ we ũngĩmũhe kĩ? Ingĩmũhe ngoro yakwa, nĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩnyerekia, nĩ tondũ ndĩrenda gũkorwo ndĩ mũtumia mwagĩrĩrĩku maitho-inĩ make. Harĩ andũ ũngĩendekithĩria Easter njega? No nyende kwendithĩria mũthuri wakwa Njogu wa Kanyaga ekũrĩa Kikuyu, nĩkuo arathoma kanitha-inĩ wa Kikuyu. No nyende kwendithĩria ciana ciakwa na arĩa mamahikĩtie. Thank you muno, na thank you nĩ gũkĩhe Jesũ ngoro. Maya mothe nĩ maũndũ marĩa megũkorwo makĩgariũra kiumia-inĩ gĩkĩ gĩtheru kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa twambĩrĩria na gũkua mathĩgĩ na kũina hosana hosana. No twahunjĩrio twerwo hosana ti njiganu. Ũndũ wa mbere nĩ kũthingata na kũrurumukia maũndũ marĩa mothe mũndũ arĩ namo nĩguo kĩina hosana. Ũkorwo wĩyũrĩtie we nĩ ũkuĩte mũrigo ũcio ta ndigiri, ũngĩigĩrĩrwo mũrigo ũrĩa ũigĩrĩirwo wa maũndũ maku ma mũciĩ, ma maũndũ ma bũrũri, ma maũndũ ma kanitha, nĩ ũkũmũhota kũmatiti
practical na thutha wa guo ri hi tokoro weregereire ni gukorwo gikumio na ni gukorwo ugitamburwo ni wira ucio digiri yarikia wira ndi atamburirwo niguo twerwo twatamburire muhonokia uria yakuite na koguo mau mothe tukiambiriria kiumia giki githeru muthenya wa kana ndiramenya ni gukoragwo na igongona ria mitha kuria wabatiri othe makoragwo magithie gukorwo makiririkana na gucokeria mihitwa yao no makiria ma mau mothe eniwe he muthenya umwe tu father atekaga mitha Nikucio. Tui. Father ni agutwira akirikia no ndarora ari kiumia-ini giki githeru no kuo father atakoragwo akirikiriria mitha na kurathima andu na no kio kimwe tu muthenya umwe father atakoragwo agitongoria mitha ona hanini nginyagia Kristo ariuke Kristo we agiuka tari we atumane itaruwete muthuri toria witagwo Kariuki gutumanire ungimuheki hakwa ingimuhe ngoro yakwa na muturire wakwa ngienda oke thiini wakwa ndimuturire na hote gukana ona uthamaki ucio wa iguru uri okire gukua ni undu witu nigetha tukawona Moderator aranjira atirire wa St Anne ati niyo gucokia ngatho handu-ini ha a Kristiano St Anne gukorwo metabarira-ini ya rurumuka ndugithi na mbere wa mbere ni gucokeria Kristiano othe ngatho gucokeria Ngai witu ngatho ni undu wa gutuhe ihinda riri ria kuhota kwiyetha na kuhota ona gucaria ngoro citu kuhota kumucokerera na makiria yoguo gucokeria inoro ngatho ni undu wa kuhota kunyitanira na ithue igongona-ini riri Ngai witu wa muoyo amurathime uri na mundu umwe kana eri ungiendekithiria Easter njega gwiciria hakwa no nyendekithirie a Kristiano othe Easter njega na huri wiki njega tondu ni ihinda ritu ria kwiyetha Thank you DJ Covenant ukujuritie kai gwikirite nguo kadatuika muhunjia afana St Anne njiritwo ati mundu wothe uratungata kanitha-ini akorwo ni eguthoma kana akorwo ni egukinya haria aritari-ini no nginyagia ikire nguo teyo koguo yo ti ya father iyo ni ya gukorwo ni aria marakorwo magitungata muthenya wa kiumia na koguo ukunjitite father gikunga afana DJ ni ndire no ndungi kuma guku kanitha-ini wa St Anne Catholic muthure parish-ini ya Kikuyu tiga kuga ari thengio muno ni aria othe magomithania na matuma maundu ma mothe mathie na mbere ndamenya ni gukuma na gathina ka mitambo haria aria me studio maberegenya na ihenya muno na gakorwo gagicokerire tocoka wega tunyorothete mitambo imwe kwa imwe na yatuika ya kugacira na gukinyiriria hau twakinya muthenya wa umuthi na nginyagia kiumia kiria tugakorwo tugikungwira kuriuka gwa Kristo na ithuĩ tukariũkĩra kũrĩa gwĩtagwo engineer kũu nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũu nĩkuo tugakorwo tũkĩnyitanĩra na Kristiano akũu makauga nĩ mona ũrĩa kiumia kĩa kĩndũ gĩa thakara nao maranjĩra nĩ ũkona ũrĩa Kristo agakorwo ariũkĩte to thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ ciothe na koguo tũkerwo mũthenya wa mũthĩ tũnyitane wega twĩtĩkĩre gũkua mĩrigo twĩtĩkĩre kũina hosana hosana na makĩria ma mau mothe twĩtĩkĩre gũtungata o ta ndigiri ĩyo handũ-inĩ ha Inoro TV na tabarĩra ya rurumuka DJ Covenant naci ndiramenya mũranjĩra hiũhe nĩguo tũthiĩ kũrĩa ACK ya kũrĩa Thĩrũ nakuo tũthiĩ tũkaigue kĩgongona kĩao ũrĩa kĩrauga mũthenya wa ũmũthĩ makĩria onao nĩ njũĩ nĩ makoragwo magĩkua makĩndũ mũthenya wa ũmũthĩ koguo no tũinũke tũkiugaga hosana hosana mũrũ wa mũndũ nĩ aingĩrĩte thĩinĩ wa bũrũri kana wa taũni ya Jerusalem nĩguo athĩnio na agerio atandiũrwo na kue mũtharaba-inĩ nĩguo tũkuĩre mehia maitũ mau mothe nĩ tũriũkanĩre nake akĩriũka makĩria ngoro-inĩ citũ niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki tũkarurumũka mũthenya wa kiumia God bless you hosana hosana